Kũgena kuo mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat nĩ ahete mũkana atongoria a gĩũteti arĩa marahũthĩra Nyanake mĩcemanio-inĩ yao kuonania icoka cia ũteti, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgwati na mũtugo ũtegwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere. Akĩaria arĩ mwena wa Bobasi thĩinĩ wa kaunti ya Kisii hĩndĩ ya kũrugũrio gwa ceceni njerũ ya borithi, Lagat augĩte hongo ciothe cia ũgitĩri na igũkorwo ikimenyirio gũikara maitho na kũhĩtana na Nyanake iria iratũma mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti amu nĩ iraiga ũgitĩri wa mũingĩ hatĩka-inĩ. Mũtongoria oho augĩte rũhonge rwa borithi nĩ rũkuoera ikinya rĩa kĩwatho atongoria arĩa mararehe Nyanake ici na gũkorwo makĩmahe mbeca amu no nginya watho ũrũmĩrĩrwo rĩu twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. I want to ask those people who use these people to stop it because they are not helping them. The young people need to engage themselves in positive economic activities, but not just because of 200 bob, 500 bob, or whatsoever money that you are given to advance those activities. And I want to call all people of goodwill, be it in political class, the religion class, or any other class in the society. Let's be mindful of this country. Let's put the youth in order. Let's support the youth in positive